tugathina mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV jamba ya wira ndona already andu ni manjitie kwaririria muno undu wigie utongoria wa bururi na ndona mundu gwitwo Andrew Kiama arauga rekei good morning Inoro rekei twanjiririe kuhoera bururi uyu tondu maundu maria turona makiario muno makiria ni atongoria itu mahana ta mari magutuhurithania nginya ithue enyewe kabira wa kabira tuhoere bururi. We love Kimuri and God bless Kenya. Tukenete tukuga hari andu aria jenga atirire bururi ona matoikaine maritwa ni marahoera bururi uyu to nginya mamenyeke tukumera mathie na mbere na kuhoera bururi uyu witu wa Kenya. Kwina maundu maingi muno mekikite na Faith Mwakirinya Ndarwa tugicoka tukiona president arari Kirinyaga na nginya Meru na kwari kuria mwena wa Kitui kuria tuonaga muthuri BBI ya Kitui njengera tuikire ironanirie kuria makiria ma BBI aikaire thi no ngiathire na hau kaharo-ini hae na kana nyamu irio twaraga nyingi muno nyingi muno copters ona nginya gucia nginya gavana waku ni athiete na ngima no Faith kwa twikate ta kwina marakara meho maroneka intolerance utita kundu kwina thayo yet turerwo BBI na gwetha thayo na maita maingira bururi wanagia bara Faith andu aria momagira njenga ni atumia na ciana ti arume acio na makeina ndaci hau mecira maku mahana ate hari uhoro hari state bururi wiha ekenjuge angikorwo andu ni amaku nini ni mumaku wa mbere especially ni gukorwo ati ni rita riakwa ria mbere gukorwo ndi utongoria-ini na direciria ati utongoria ukoragwo hano tukinyite handu ati nie no nyende my brother oragwo na ndirauga uguo ni kiha kiria ndinakio gia Kitui andu aria makenaga makahura ruhi kuria ageikio na njuge no Ngai wateithirie kuria ati ndaguire thi korwo ni aguire thi angiakinyangirwo tungioire kiimba no andu aria makenagirira uhoro ucio wothe ni andu aitu ruriri ruitu ni nda expectaga mundu ta kanini kega ta nyoro marugame mauge aca tiganai na kuria no marugamaga makauga ni arutwo ni acoke Gatundu angiacokire Gatundu ekiimba ngeyuria atiriri kai wendo thiete ku ati nie ni ngwenda biu Waihura uragwo nigetha nyonie mundu ng'ania nie ndi mwega gukira uri ungi na njoke gwitu Nyandarua tondu ni unjuririe haria kuratuika ati kwina mundu tarenda mukamishoni wa president yes na nie ngauga uu ithue ni twathire mucemanio ni twerirwo kwina mucemanio twerirwo the previous day ati president ni aroka Nyandarua ndatuite itua president akiroka guka rucio mukirwo mu tukirwo ni aroka so of course weta mutongoria ri ni ukumira guthie ku receive the president which we did taumirire tatongoria a Nyandarua tugithie tukireceive president tukimureceive ni urona ni turaikio ni tureherio muno ni tureherio tutirendwo muno tukuhiririe mutongoria wa bururi and the first question tweyuririe ni atiriri kari uyu urenda ukuoneka nowe wi hakuhi na president kari we uyu no urenda kuonania ati nowe uraruta wira twambe tuthie ku Nyandarua twambe tuthie nini tuone mwandiki witu Kiama ari mwena ucio hanini tu jamba ya wira
na nä tå raririkana wä kå u tareke tuone ndikuo mami mwega å rä a oririe må thenya å cio ithuothe aria athure twagirio kuingira na twerwo instructions ciumire kwi governor tondu ndekwendaga maundu ma Nyandarua mahighlightwo ni aria athure. Governor ndanauga undu onomwe wa mathina ma Nyandarua, no uria ekire ni kwaria siasa na kuhenia munene wa bururi maundu ma Nyandarua, na nikio ekugiritie ithuĩ tuingire mucemanio nigetha tuge maundu maria mara affect andu a Nyandarua. hau ni immediately mwarikia kwari na functions ithatu na hau niho andu mataraerewa ni hari function ya kuhingura bara iyo twariho ithuothe. The only thing gutire mundu ungi waririe tiga governor na president. Na niwe watu introduce governor, niwe watu introduce ire ithuĩ no atu introduce ire no introduce na kirindi gikurege no twa introduce ore kirindi ni giatukenagirira makaugiriria ti uria gutukenerera akiri ithu atongoria tinyo mwatwarite andu no ungitwara atia na werwo hwai ungitwara niki ningire nie ndi muthure ri ingitwara andu niki makangenerere ndureke menye ground kana ni ndiraruta wira kana ndiraruta wira kirindi githiaga na uria mundu araruta wira akorwo wi nao akorwo ni uraruta wira ni megukwenda na ni mari gukenagirira hindi ciothe. Twauma hau ni twathire hanini muthenya wa Wednesday ndari na governor Francis Kimemia thiini wa tabarira ya Ndurumeni na kiuga president ni eguka Nyandarua Friday. That was on Wednesday. Akiuga president ni eguka haha mkora tuika inywe mwerirwo Thursday president aguka Friday atia mutongoria wa handuri mutongoria wa Nyandarua ri githe tiwe wagiriire gutwita ithui atongoria Nyandarua gutwira atiriri president ri ni tuma nake na ni atwira ni agoka muthenya muna no ndangietikirire gutwita ithui atongoria koguo ndamwitire ndatwitire no ni aririe kwa njenga hindi ya Ndurumeni no ni aria kwa njenga hindi ya Ndurumeni na njuge haha muthenya kwi barigici ithuĩ gugacemania na governor wa Nyandarua kwari twathurwo o uguo ngwiciria twacemania 3 months tucemanagiria kuu uguo inyuothe muri atongoria Nyandarua ndatwitaga ithuĩ tucemanagia turi ithuiki no handu governor atwite tucemanie nigetha tuteithanie wira wa Nyandarua. Na reke ndimwire wira uria wagiriire gukorwo ukirutwo Nyandarua uria muingi ni uria wina governor na hau niho arariganirwo. Ithuĩ o mundu ena wira wake o mundu ena maitu wa county ena wira wake uria ndutaga kuma hwaini kuma kiroko nginya hwaini. Mujumbe nake na wira wake uria araigirirwo metha-ini gukerwo mujumbe arutaga uyu na arutaga uyu na arutaga uyu. Reke ngwire korwo governor ni atwitire ithuothe tuikare thi tuge atiriri munene wa bururi ri ni aroka na tondu ni aroka ri maundu maya na maya na maya na maya nimo maratuhinyiriria. Reke tumandike thi tatongoria Nyandarua nigetha munene wa bururi ukari tukamwira atiriri ni tuyo na nduri na time itu ona ni tuwe nduri na time ya guikara thi na ithui no ni atiriri maundu maya ri nimo nieta governor na atongoria aria angi a Nyandarua menamo tumunengere ithuothe ni hangionekire nima hena urumwe kwa nguhura twira atiriri president eroka Friday mutiacemanirie ona mutiamenyire schedule ya president eukinya kona ona tutioi na mwacokire guthie niki kundu gutari mutariete twakiritwo ni aroka twakiui but you see ni mutongoria wa bururi na gutire hindi nie ndi muthure andu akwa athure imagine aria mathurire tondu president anoka Nyandarua ri matuko me hau thutha ri mwirago atia tondu kwa muhiano njenga ri ukorwo ni member of parliament
na ndwĩtĩtwo rĩ ũgũthiĩ nĩkĩ? Aca niĩ ndĩ mũtongoria Nyandarua na mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka. Andũ arĩa mathurire marani expect niĩ ngorwo harĩa mũnene wa bũrũri arĩ ngĩaria ũhoro youth itũ ndĩrĩ na wĩra maririkane. Appointments nĩ irekwo kũrĩa kũngĩ. List citũ iria itwaragwo State House andũ aitũ ma appointwo gũtirĩ ona ĩmwe ithometwo kũririkania president. Wanjikũ ũrĩa wathurire ndangĩhota gũkuhĩrĩria president, no niĩ no hote na no hote kũmũtwarĩra mathĩna macio niĩ. Ta niĩ mami wa county, maũndũ marĩa mara affect atumia Nyandarua na ciana ciao na athuri ao ndikuona no ũngĩhota kũma-articulate more. No MPs kana nginya MCAs nĩ atongoria othe athure? Nĩ atongoria othe athure. Gũtirĩ mũndũ wetĩtwo? Atĩrĩrĩ, nĩ wanyona harĩa thiũrũrũkĩirio nĩ MCAs harĩa gwatuĩkire tũtikũingĩra rĩ, nĩ haha stakeholders meeting nĩ kwarĩ na atongoria tũtiũĩ nĩ arĩkũ metĩtwo kũu thĩinĩ tondũ tũtiakĩingĩrire, no akĩ-launch bara twĩho korwo tũtiendagwo rĩ nĩ angĩaugire huyu na huyu na huyu na huyu atolewe. Stakeholders meeting yarĩkũ? Yarĩ all Kalau kwa governor. Gũtwara ikinya gwa ikinya. Nĩwona nĩ twahingũra bara twarĩho na twa introduce korwo president ndatwendaga hau rĩ ithe ndangĩaugire tweherio. Nĩ twauma hau nĩ twathiĩ kũheana title deeds Rũriĩ all Kalau kũrĩa gwa Kamũche twarĩho na twaikarĩte mbere. Korwo president ndatwendaga sincerely speaking rĩ ithe ndangĩaugire ona hau twehere. Ona ũngĩrora mbica cia president akĩheana title deed niĩ ndarĩ ũmwe ndarũgamĩte haha ũguo nĩgetha nyonie thĩ ng'ima atĩrĩrĩ ti president ũtaratwenda. No amũgeithirie ũguo no amũrĩme kĩhanya? Akĩnjĩrire habari mama county. Korwo ndanyendaga rĩ nĩ angĩangeithirie. Korwo ndanyendaga rĩ nĩ angĩerekire ndũgame haha akĩheana title deeds. Twĩ hamwe? Rĩu harĩa hathũkĩire na ndĩreciria nĩ tondũ president ndakiugire tweherio rĩ tweherio function icio ciothe icio ithatũ tũtieheririo rĩ na nĩguo governor endaga tũtigakorwo handũ. Rĩu ĩrĩa ya stakeholders meeting niĩ ndĩ Faith Wairimu wa Gĩtaũ, mami mwega wa county mwĩhorereri, ndakorire gate-inĩ handĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa Faith Wairimu Gĩtaũ na karamu gatune. Ngĩũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ gũkũ, governor auga ndũkaingĩre especially we. Rũgamĩra hau tondũ no ndĩrenda tũke tũthathaũre maũndũ macio ma mwena ũcio. Mũnyui tareke twambe tuone ũrĩa gũkoretwo kũhana. Mwandĩki witũ Kĩama nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra maũndũ maya mũno. Tareke tũthikĩrĩrie. Na mimi nitaendelea kuja hapa Kisii kwa sababu nataka mambo ya maendeleo iende mbele. Si namna hiyo? Yes. Mimi nitakuwa hapa. Niko area kabisa na kwa sababu mimi niko na kazi ya kufanya. Si namna hiyo? Mnajua mimi nimeapishwa kama naibu ya rais. Mimi ndio mtu ya kusaidia Uhuru Kenyatta kufanya kazi. Na hiyo kazi nitafanya na bidii. Hii ya barabara hii nitasukuma kabisa. Na ya maji, na ya stima, na ya kusomesha watoto wetu. Na nitazidi na kuja hapa kwa sababu mimi napata mshahara ya deputy president na kazi ya deputy president ndio hiyo mimi nafanya. Kuna mtu analalamika hapa Kisii nimefanya kazi yake? Iko mtu analalamika nimefanya kazi yake? Wanieleze. So kama mimi sijafanya kazi ya mwingine, kila mtu afanye kazi yake jameni, ama namna gani? Na tuheshimiane. Kwa sababu hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa kupiga story. Kwa sababu sisi wote tumekubaliana Kenya wajinga waliisha. Ama kuna wajinga pande hii? Si kila mtu wako chonjo hapa anajua nani ama si kila mtu wajinga waliisha Kenya. There are no more fools in this country.
hacio hau munyi ne thutha wa mutongoria wa bururi kuga aheire andu wira akimera thiei murute wira thiei murutire a Kenya wira no makioya wira ucio makiutua ni guthie makihuraga siasa reke tuigue nake mutongoria wa bururi ureugire. Icera rĩa munini wa President William Ruto icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrũgũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cikoretwo ikimenererio nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ makiuga arahũthĩra gĩturwa gĩake kwĩmathĩra mayũ ma gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022. No akĩaria kaunti-inĩ ya Kisii, Ruto augĩte ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arĩagĩra na angĩaga kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ nĩ akwaga mũcara. Mimi napata mshahara ya deputy president na kazi ya deputy president ndio hiyo mimi nafanya. Kuna mtu analalamika hapa Kisii nimefanya kazi yake? Iko mtu analalamika nimefanya kazi yake? Wanieleze. So kama mimi sijafanya kazi ya mwingine, kila mtu afanye kazi yake jameni, ama namna gani? Ruto augĩte atĩ o mũndũ nĩ akaigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩguo kuoneke wĩra ũrĩa arutĩte. Oho akĩũria atongoria metĩkĩre kũheana itĩo. Na tuheshimiane kwa sababu hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa kupiga story. Kwa sababu sisi wote tumekubaliana Kenya wajinga waliisha. Ama kuna wajinga pande hii? Si kila mtu wako chonjo hapa anajua nani ama si kila mtu wajinga waliisha Kenya. There are no more fools in this country. Na ciĩgiĩ riboti ya BBI, Ruto nĩonanĩtie marakara make akiuga hatirĩ bata wa ũhinga rĩrĩa andũ mararĩrĩria riboti ĩrerĩkana gũteithia a Kenya othe. Mjadala unaoendelea Kenya sio ya wanasiasa, sio ya viongozi, ni ya Wakenya wote. Hata mama mboga na makanga na mtu ya bodaboda wako na maoni, wapatiwe nafasi ya kutoa maoni yao. Kũratũmũkire gĩcanjama Jumamothi rĩrĩa Moses Kuria ararutũrũrirwo kuma mũcemanio wa BBI mũciĩ-inĩ wa Kitui, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte mawoni kuma kũrĩ atongoria. Othe makuane na gĩtĩo mĩena yothe yerĩ. Aya angĩ metĩkĩre BBI nĩ ya Kenya yothe na aya angĩ nao maroka matiũke kũhana ta marenda gũka kuonania tarĩ drama na gũthondeka icanjama nĩgetha honekane ta hena mbara. Ũguo ĩyo tiyo spirit ya BBI. That is breaking bridges. That is not building bridges. Tuliona jana wanafukuza Moses Kuria kule Kitui, wanampiga, wanamkanyaga chini, and they had gone there to support BBI. Sasa mmejua the genuine BBI supporters na wale watu ambao wanataka kutumia kisiasa. Kuria na atongoria arĩa manyitaga mbaru munini wa president merũmĩte kĩni kũnyita itemi mĩcemanio-inĩ yothe ya BBI, ona gũtuĩka maronekana tarĩ ageni matarendeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩamba Kariũki. Nĩguo ndeto ĩikarĩte mũnyui. No mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nyambe njuge the deputy president nĩ kwenda atigae gũtuĩka insubordinative. That's a fact. President akiuga atũmire mũndũ tie tondũ ti andũ, tondũ president agĩtũmaga andũ othe, the whole executive ĩkorwo ĩtũmĩtwo nĩ president. Ũngĩona akĩona arĩ important kwaria ũhoro ũcio kuga nĩ ũroka rĩu kũrora mijadala yake rĩ atĩ he mũndũ atũmirwo akĩona akĩhana hiti. Nĩ ũririkana hiti ĩrĩa ĩragwo yona guoko gĩcuha ũguo ĩkona ta gũkũgwa. Thiũrũmanĩire nakuo harĩa kũrĩgwĩra ĩkĩ atĩa yoe ĩrĩe na ĩkiuga guoko gũtirĩ kũreka atĩa, guoko gũtirĩ kũratuĩka. Ũngĩona immediately ona ciugo icio itarĩkĩtie kuma kanua, tondũ strength ya deputy president, this is a fact, ĩrarĩ kũhingũra miradi, kuga miradi ĩndo, na ũguo nĩguo angĩkĩte from the word go. Korwo Jubilee nĩonanirie nĩ ra succeed miradi ĩrĩa ĩigĩrirwo yothe korwo nĩ rathiĩ na mbere na hena ũrũmwe thĩinĩ wa president na deputy president wake rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ benefit from that gũkĩra William Samoei Ruto. Unfortunately gũkĩgĩa na traction ĩrageria kũhana ta president atararuta wĩra, atĩ rĩu deputy wake no ũrutaga wĩra. No ngĩtara ona katiba ĩyo arauga mũndũ nĩ ahetwo wĩra wake. Wĩra wa deputy president nĩ gũteithĩrĩria president na mawĩra marĩa angĩkũhe. President atariho ukact president na of course ne mahinya marĩa ũgĩkorwo namo nĩ limited to some extent atĩ he maũndũ tangĩka, no nĩ ũgĩkĩruta mawĩra marĩa mangĩ mangĩkĩrwo nĩ kũrutwo nĩ president. No maũndũ macio mangĩ nĩ ũrĩa president egũkwĩra njĩkĩra ĩka. Koguo angĩaga gũkwĩra ĩka ndũngĩka. That's a fact. Angĩaga gũkwĩra ndũkũhingũra mũradi ũndũ ũngĩhingũra.
tondu ti wira waku ucio ni agwo no gukorwo agikwira specifically ati thiurute wira uyu no ungithoma katiba gutire handu iri to president deputy president agwo no kuruta wira uyu no uyu ati ni provided for in the constitution. Katiba irauga wira wake ni kuteithiriria president, na number 2 kuruta wira uria ungi president agikorwo amwirite arute, na number 3 ugikorwo ni ara act president ria president atari kuo, koguo no akihinguria miradi yo ria president atari kuo yako ni aukihingurwo. Ngauga korwo ni merio no twathikiriria yothe, he mundu rarugamire arauga BBI ni anyu ya bangi mucemanio ucio mundu urohetwo uraikarire Tanzania miaka 5 remand prison, na ngwiciria ni mugwetha clip yo ni mukumuigua ni undu wa fraud. Aikara miaka 5 na ateithirio no deputy president kunina maundu macio niguo acoke Kenya, tondu raikarire ku miaka 5 plus years. Ukaigua mundu ucio ni arugama neuga oro a president na deputy na Raila Odinga ati ni andu abangi. That is the language that is going on. No kaliguo no damagwetire ogiuga ni handshake ni andu eriri na niyo marato na ni maraugire you cannot stop reggae, na reggae yajiririo ni Haile Selassie na meario yake na Bob Marley, na andu acio ni andu abangi. Koguo andu acio marari horo ya garege ya gandu iri ni andu aba. Ngauga atiriri my point, BBI iraiga mitugo itu ethos irakata cross the 9 thematic areas. Ukutire kindu kina fatata mitugo maundu ma mothe urona kinya Kitui na kukwa mheshimiwa na maundu maria mangiorona ri he andu me stuck o haria mambiri o haria twatigire no humari ati matire marona BBI na mamithoma maramithoma na maitho igoke hitukite yumite matuma mangi matire marona gitumi gia go slow down tondu mwana uri roiga nimurariria horo wa BBI gacoka akiona mugitengerania mukirutanaga mashati mugikaga atia mukiraga wende kuingira uri ongende gwika atiri mundu ucio mugucoka mumwire ati hena undu muramera tuikare the tuyuranie tugie na national conversation about that which informs our culture, because ethos ne that which informs our culture kana kiria kikoragwo thiini wa to behave na tukorwo twina culture tukoragwo nayo mugikuya culture yake na ndiri yakorwo handu ati ona mugeni yoka mukorwo na guruma gugucania gutire hindi kuru tu watuika mugeni kana muthuri arumone mwana thiini wa gikuyu-ini gutire twetikiria muici tutire twetikiria umara tutire twetikiria maundu macio mothe ni maundu macio ni maundu tureyuria atiriri tucokanie turenie mitugo ino itu ri 100 years from now tugukorwo tuhana ati agikorwo twetana micemanio ya gucokania ikarathi niguo twaranirie niguo tukwaraniria ri agikorwo we urerwo ni president waku he maundu makonaini na mitaratara ya development itarathie wega tondu utwikaga miradi ira mingi hinguritwo ne launchetwo ri ndiri kinya budgeted for, and that's a fact. And ndina mamweshimiwa hane gwitwira ndiri budgeted for, koguo gwathi kuigirirwo program rucio andu makorani atiri itondu nyamuno ne igirirwo program ini na tutiro toro ne kiloncho na president na presidency there is a very thin line ndugiwo no president na this is the presidency. Koguo akoni deputy president wokari ahigura munadi andu mekuona ni the presidency ni thirikari ya Uhuru ahigura munadi gakiuga maundu ma mothe urona hena a deliberate effort ya andu kwenda kwaga gukorwo makiaranaria na makinyita na joka hau tu na Moses Kuria na horo wa Kitui na maura ni aria wega muno muthungu wa Ruiru na uga andu othe ni maheane gitio. By the way, all these things are about respect, na andu matige kuhana ta tari kugathiriria muno ati ni kugutuma uthiguru kana tari kuhura muno tari kugutuma uthiguru. Number 1, aikorwo ni urona mucemanio ucio nduguthie na njira ria yagirire na itio ria ciagirire tondu taru thaici tungiraria horo wa riri thaici memorandum ira raheanirwo ni Kitui tondu iho Kitui County ni raneanire memorandum no na mathaa maria twahuthira na uria media mathaa maria rahuthirire kuga tungiraria horo wa memorandum yao na twari horo wa memorandum iria my sister marabanga tondu ni maracemania na andu acio maratuika kinya governor acio na andu aria angi makibanga miradi no na itakwariria governor njuge atirire wa kwa my sister ni riria twari Sagana ri because I was lucky I was in Sagana the president yari ho kimemia no warugamira tachia wagucia magavana ma Central Region na arikia kwaria maundu ma region itu ri aingirire miario ya gwake mabata ma gwake kinya andu makianjia kunuguna agituika tumirwo ari horo wa gwitu as a region kana ne gwake araririria muno tondu arikirie no ariku Sagana arikirie na kwaria maundu ma gwake akimagwetaga akimweta your excellency na ihenya tondu arakimenya uguo tigwe gutumitwo ni governor ari angiaria
I'm sure you can get no nyama ode akire ate ne akore kodo na media na modu maria mage but call anyone wari mucemani ucio nego kwira atiriri and me I don't lie I have no reason dina interest ya governor wa kuria kana kuria kungi ona tutioine ona maisisa no etwaine nake but the truth is ni tukwa nugu nirona ne juu andu ni megukwira andu na mari ku ni megutuma message makwira atiriri governor arikia kwaria maundu ma Mount Kenya region ni aririe maundu magwake muno no guo tikuga atiriri ati andu matigakigie na kanya ga kwaraniria ngauga nigukwenda riu andu manjie kwaraniria na gutingituika andu mara unite as a country agikoro politics iria rokori andu no mararemwo ku play politics iria roko na njira ya kuhana ta maranyitanira and I think that is the point of departure no nyende kuongerera okuga handu hanini tu my friend na nima ni wario uhoro mwega na ni wama no nyambe gucokie na thutha kidogo ngwire andu maratukanirwo niki maratukanirwo ni riri tiga bunge no itu iweki mundu ria wahinguraga projects na nie no ngwire ni as a contractor to ni ndakaga kundu na kundu na kundu mundu ria wahinguraga projects ni deputy president hindi ogutiari na issues at all ona githiururuka ku agathie Thika Murang'a nako there was no issue at all na ni wauga wega atiriri wira wa deputy president ri ni principal assistant wa the president letigo uguo riria tariu ni mwenyewe ri ni ndiaria andu aria ngoragwo nao wabici rimwe ni mathiaga makaruta wira naku tondu ni marona ni necessary tondu ni ndi busy ya so reke tutige kurehe issue ya kuhurithania the deputy president na wira uria araruta na president issue ria nie ndi nayo na ndiu no nginduta haha ni issue ya kuga ati ni twaganire gitio completely number one ogu wauga he andu marenda gwikenia kuoneka nio ega mwena uyu na nigetha uoneke niwe mwega mwena uyu ri no muhaka uhure ng'ania wa ng'ania na uge ng'ania wa ng'ania ni areka uu na mwena uyu ngiri nigetha ndekeri no muhaka auge mwena uyu ngiri ni uraruma ng'ania wa ng'ania ni no nyende to separate uhoro wa irumi twambe tuweherie completely tondu na bemwe ni ndirenda pio mundu anengere clip yakwa ni ndi mami mwega wa Nyandarua haria ndarugamire ngiruma mutongoria wa bururi ni the only thing I know na ndi uria joe jugaga ni ati tariu riria iria rirari thi pio ndaugagiriria ngauga bunga komathi tondu iria riu nirio mundu uria unyandikite wira ni Wanjiku wa Nyandarua riramuteithia na ngigikorwo kuga ati iria niriagwa bei tunyihanyihirio iria riri rirauma kundu gugwitwo Uganda na kuria kungiria mbere hingwo nigetha to stabilize iria ria Nyandarua na kuria kungiri ku sincerely speaking ne kuruma president ni uria ndirauga no reke ona no guteithia ngugaga atiriri tondu maitu wa county haha it would really help koro tondu president ni arari whatever the politics president ni arari ku I think it is also important nundu wa mundu rotana utaguthi mucemanio ucio atwire atiriri niki president yareriria andu Nyandarua na ku implement ona njira iriku so that they also know ona gukigia na politics ri tondu ni urakiriku na ni marari ku niguo andu maiguira ye mundu uri ratwirorera Kimuri also no ende kuigua atiriri president ri araririe maundu mariku maria megwikika no moigia ndirauga haha tondu number one uhoro wa iria tiguo na nikio ndirauga atiriri mundu ndangiuga ati ni ndaruma president tondu ni ndari uhoro wa iria and I'm glad tondu tiga ni kugiriria mbuio ndaugiriirie ni ndi wa irimu tiga ni kugiriria ndaugiriirie na mbune njugaga iria ritu ritingiaiguikire no mu president ni mwega muno na ndimwendete na nitumwendete Nyandarua 100% ni aigire atiriri ebu eno erauma nako na niki marauga tiguo
and ni haria ndi mheshimiwa reke ngwite uguo tondu ni warugamite giti na we kurugama giti ejita mheshimiwa Mwanguki ona kone waguire we ribaribe ona ni ndaguire ma ndukaure githukene guthunduka na wihe hinya murata wakwa wihe hinya ndirauga atiriri I think president ena maundu mega muno na ngoro yake ni nene na ni theru na president ne arenda Wanjiku ateithio. Sincerely speaking, he is so sincere. Ni arenda piu no hena andu marahenia president makamwira ni urarumwo ni urekwo atia no macio mothe ni maheni nie ngwenda no hoe ihoya riria kwa no ria ngurite ugikuyu-ini no ria njui ni ati kungihitana andu ni macokanagirira. Ndagika imwe mheshimiwa, ndagika imwe reke twikirie twikirie tugicoka ni tukurikira muno thiini wa uhoro uyu ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV rucini rwa muthi tukairia undu wigie utongoria na uteti wa bururi uyu twikirie.